Twikandasya moko wake utondike gwaku twikandasya moko baba wanyu nĩakwirio kĩaria ndukae ayo wairwo gĩthũri ayo kĩrĩa kĩinie kĩina karĩmbo gaka no gũkũhe pole njoke ngũririkanie thĩinĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩinĩ ya Ngai Ukena Express. baba wanyu nĩakwirio kĩaria ndukae ayo wairwo gĩthũri ayo kĩrĩa kĩinie kĩina karĩmbo gaka no gũkũhe pole njoke ngũririkanie thĩinĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩinĩ ya Ngai gwĩciria nĩ ũmenyete kũmatha tinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tuokaga nduka-inĩ twĩgate mĩthugwiti maguta manyuĩre kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete kĩina karwĩmbo gaka no gũkũhe pole njoke ngũririkanie thĩinĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩinĩ ya Ngai Ukena Express. Ide ngoina ngĩinĩra na rĩa ndoi nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ ati ngũinĩra baba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩ ndĩ ya mbara ati ngũinĩra baba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩ ndĩ ya mbara ndiraire nĩngũthiĩ Mombatha ngathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ nyue mandabu na ndĩe mũcakiki na nyinũke ngĩaragia gĩthweri iũgwĩtwo na ndũgwĩtwo Jemima waikĩire hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgwĩtwo maitũ na niĩ ngetwo baba ũgwĩtwo ũcũ niĩ ngetwo guka iũgwĩtwo na ndũgwĩtwo Jemima waikĩire hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgwĩtwo maitũ na niĩ ngetwo baba ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetĩka guka menya ũkũrana na iratũ rĩu Ngai ũrora iratũ gĩkũinĩra watũ wa Gathoni anyonirie ngita ndĩkĩ mwana Elija akiuga ndikũra ngita John akĩnjĩra ndige ũrimũ ngathome no ndiathomire no ndaregire bado no wonder ndikũinĩra watũ wa Gathoni anyonire ndĩkĩ mwana Elija akiuga ndikũra ngita John akiuga ndige ũrimũ ngathome atĩ ngũinĩra agura wa gĩthũri anyonirie ritanie kĩomo ndekĩambũrwo ĩno we wanyoneire
Indireire Ngothie Mombatha Ngathambire mai-inĩ macumbĩ Nyue karaikũ na nyue mũcakiki na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Gukena FM. Ino ngenjera nĩ mairo cigana Kumba gwitũ gũthiĩ kwa maendari Ingĩkoma mũthĩita muonete Ona riũa rĩngĩinamia maitho Ona riũa rĩngĩinamia maitho Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa woka Ngagũthagana na riri mũgwanja Nayo inyanya nĩ kici ya wendo Nayo inyanya nĩ kici ya wendo Gukena FM. Mũrata wakwa ingĩmenya nĩ ũroka Atũmana mũkio ndũkaorio Ũgatogererwo nĩ mũcakũrũ Ũgatogererwo nĩ mũcakũrũ Wendwa wakwa mũrata ingĩnina Ingĩnina cimwĩgĩre itakuonete Iguaga ta ndĩ muoe korokoro Kana nganyua cai na rũũya rwa ng'ombe Kana nganyua cai na rũũya rwa ng'ombe Wega umaga na mũciĩ Ngoro ikaraga na gĩkeno Na ngahota gũtheka Andũ arĩa twacemania Aiaye Kunda maĩ no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya lava Ũngĩkandiga nĩ ũkembia Twakwaria ũkĩona magego Twakwaria ũkĩona magego Majemima Makĩũrĩa makengaga No tama mwana ũrĩa Gĩkandiga nĩ ũkerira Aiaye Kunda maĩ no bucabucie Ĩniĩ Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya lava Ũngĩkandiga nĩ ũkerira Etagwo Waithaka wa Jane. Ndacemanirie na kairĩtu Yona gekega mũno Ona ndarĩ na itungunyu Ona gathemithũ ndiare Aiaye Kunda maĩ no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya lava Ũngĩkandiga nĩ ũkerira Wagura wa Gĩthũi Injari kairĩtu gako Ndawa ya hwainĩ Ũkarore na ngo ciothe Ũkarore nĩkeruta niĩ Rĩtwa rĩako kana niĩ Jemima Tũine Hutia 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 Sauti ya ũigo rĩa gũtuma kũigua wega No ti kũrara mwendori Mima endia Nĩ gũthukathukwo nĩwe Ngai nĩyo heaga mũndũ Ningĩ nĩyo tunyaga mũndũ Na oya ndũkandunya Jemima Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana Tũine Hutia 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 wega Sauti ya ũigo rĩa gũtuma Ngai
no tikũrora mwendo ini maendia nĩ gũthuka thuko nĩwe Tuone Jemi magĩkĩinũka ũmũthĩ Ngai angĩinũka na nĩ ndarotete ndĩ gũkũ andũ ngĩinĩrwo kumbe nĩ ũmũthĩ Ngai nĩyo heaga mũndũ ingĩ nĩyo tunyaga mũndũ na andũ kandunye Jemima na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana tũine hutia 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 wega ta hutia wĩigua ũrĩa gũtuma na tikũrora mwendo ini maendia nĩ gũthuka thuko nĩwe no tũ replace rĩtwa rĩu Jemima twethe rĩtwa rĩngĩ we magici matũire haha marĩ ma kũinĩra tumia ikwaria mwendo nĩ ngwendete ona niĩ irio ngĩ ngoro yakwa yenda Jemi korwo niĩ no njũrio na njuge na matũtũranie tũine hutia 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 ta hutia ũigua ũrĩa gũtuma na tikũrora mwendo ini maendia nĩ gũthuka thuko nĩ wendo Kairĩtu na waika ndũkaima akiri-inĩ tũmaũndũ tũrĩa tũgatwĩkaga nawe ona ũcio ũrakũikia menya nĩ njari yangu ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwĩre no nyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakizanaga hau nĩ araritũha na nĩ ararega kumera gacakiraga Wagura no akini twathomaga nake ngaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe arĩkiri beti nake wagura senior tiende twamenya no naronji twanyuire omwe ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakizanaga ng'ang'a kaya arĩkia secondary wagura kĩona wĩra injinia mũnene kũnyabara cia Embu tũcokire kuonana nĩcio ya gũkenda akĩhe kĩbarũa ndũkanetigĩre kũmwĩra arĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakizanaga tũcokere yo kana tũtige nĩtũcokere kĩrudio agura no akini menye nĩ wathiĩ omo ũhiki wanyu na kene niĩ ngarũgamĩrĩra na ndĩrerora ire atĩ nĩ niĩ ngamũkua thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra ĩtagwo Gũkena Express ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa atĩ ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakizanaga tigaraitha karĩ mũhonoku andũ wĩra Wambui wa Mbozo Wambui eko Busy bad na mambo namna gani ona helicopter ndarahutĩka na ciko Kenya eruku arĩ mũthenya wa hiki ũmũthĩ ũina matirutaga wĩra gũkũ gũkũ iwĩra hau ona ciko wadimi aranjĩra hutia MC Jesse Shomora mweja wa nduta thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitĩrĩire kũnyitĩrĩra Sara Mũrĩithi thengio twĩna maithaka wa Jane wa mũtuka Jairo
Ati uyu niwe Daudi uria weinagirwo wa Bible. No ciruka kwa mutauri wa Bible. Ni wa mutuka Jairo. Mutaaramu. Regina Agachuma Williams egio muno makiria. Aya uginake arakijire etagwo atia? Wa ng'ombe wa Kakamega. Anasema nini? Mena masimu wandiki. Ona Alex wa Labi Dabi. Alex wa jamii kwa Mtamboni. Amurategwo gwitwo mugo wa Gikambura. Oh. Mawati murata wakwa. We. Mukani akiguaga. Mugo ni my friend. In general. Tuendelea ithaka. Endelea tema lungu muthaini mega. Ni ungatagira muno muthavare. Bodigandi akwa uria museke. Waguikirie njatu zine kindazine. Na kweli wendo ni umaga kuraihu. Eune ayo nyina wa twana twakwa. Na kweli wendo ni umaga kuraihu. Eune ayo nyina wa twana twakwa. Weekendi iyo yarumireire yuka gukena mbia sara ciakwa ndokaga kuona wagura wa githuri ngikuona ringi tumaitho turendana na kweli wendo ni umaga kuraihu na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa. Agishix Helicabs. no ego wirorere mundu witwa ithaka wa Jeni na tabarire ya Gukena Express kuria kwa Gukena FM Kenya Live. irena tiki ya blue ni kugeo nio verified ko ni podu mwere ko ni kumwagore tukinyikiriria wiki ino in style thina wa Gukena Express ama ni aje Kweli kabisa. Wagura wa Githoi na Auntie Jemima dawa ya hwaine inayo weekendi iyo yarumireire yuka gukena mbia sara ciakwa ndokaga komitu wagura wa Githoi ngikuona ringi tumaitho turendana na kweli wendo ni umaga kuraihu Jemima riu nioyo nyina wa twana twakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa. yani octave iriku Yani octave middle. Nune ni nyina wa Ithaka Junior. Ona gutuika ni wathomeire muno mbere ya arata akwa titiekire wega gikunyihirio kie namba ya thimu ndakurirwo kie nditi ya keri na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa. Rose the pharmacist wothaya aruge mutambo-ini Wow. Ona mugo ega ni bidiema. na mundu witwa Magiburu Magiboro. Ah, nice. thiini onake Na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu nioyo nyina wa twana twakwa. Magiburu ni areyaria roria kana wina mundu We, ndanaigua hanginyirwo. Acha sikia nikibio. so Magiburu ndikwenda mbara no akeigua Be careful. muthike mugana mundu gacunje Ndire ugwathi uguo. Michael Liji Jeri wandigire na matharau ugikombora Githurai votemo ukiuga kwenda tumaica twi murio tunini twega ta thimu ya Caina tunini twega ta thimu ya Caina
Waigirio kwenda Tumaica twicama Tunini twega Ta thimu ya caina Riu rororeo Kurite kwi maitu Ungitwarana na mami nĩ kaire Ungitwarana na mami nĩ kaire Ona hau no ugeria wike atiriri andå ä kä ra njeri tageria njemi tu nä kå ingä ra atä a no rä twarekä Kawe menyererei Rĩmwe no yũndĩ Arĩnjĩkaga comba na ngona menyerere Wasikithio Waigire irio cia mũtĩ cirĩ cama Waigire irio cia mũciĩ itirĩ cama Iragu-inĩ nĩkuo watuire mũciĩ Cuba enjoi wa mĩtuire nyonyo O mũthenya no nginya kĩonga igĩrĩ Mũgo nĩ waigua O mũthenya no nginya onge mbiri Waigire kwenda tũmaica twĩ cama Tũnini twega ta thimũ ya caina Rĩu rororeo kũrĩte kwĩ maitũ Ũngĩtwarana na mami nĩ kaire tu Ũngĩtwarana na mami nĩ kaire Yukanarua nawe thirago narua Igire kawĩra ndakũigĩire Ũkiuga kwenda arĩa methire tene Ũkiuga ndũkwenda maica makũhachũ Kiuga ndũkwenda maica makũhachũ Igire kwenda tũmaica twĩ cama Tũnini ta thimũ ya caina Rĩu rororeo kũrĩte kwĩ maitũ Ũngĩtwarana na mami nĩ kaire tu Ũngĩtwarana na mami nĩ kaire tu Reke tũmbe tũganithia arĩa me kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ gĩtwo wa Ithaka wa Jeni mũndũ gĩtwo Amerika Mwaura ndĩrona wĩ thĩinĩ wa Gũkena FM Kenya area verified nĩ ũrerorera thenema ĩyo ya Ithaka wa Jeni Wanjirũ wa Matope kana Wanjirũ wa Ndoro Thank you mũno makĩria wĩ harĩa Tomboya Old Nation House Chorwa Computers well represented mtoto wa Sagana Aya mũndũ gĩtwo Mũngai wa Matunda kuma mwena wa Zima Mandenge mũno makĩria Susan Kakuria Onawe nĩ ngatho mũno makĩria wa ng'ombe wa KK kana wa ng'ombe wa Kakamega Thank you mũno makĩria Evelyn Wawira Thank you mũno makĩria Mase Mwaniki Rosie Baby karibu sana Mũndũ gĩtwo Koigi wa Mangu na Terry Mwangi asante sana ũngĩ nake ũretwo Mary Macharia Thank you mũno makĩria Maria Mũndũ gĩtwo Njoroge wa Nduta asante sana na Sandra kama Jamsh Mama County hata mimi leo nitabuliwe nimekutabua mami Jesse Mwaura Thank you mũno makĩria kuma Kiambu harĩa gũthera butchery nĩ ũkorwo mũtambo-inĩ Maria Ngena kana Mĩrĩ Ngena akasonge kusonga kuonekana Saimo Thank you mũno makĩria nĩ gũkorwo mũtambo-inĩ Mũgo wa Mbolo Astarico Thank you mũno makĩria na nĩ gũkorwo mũtambo-inĩ mũndũ gĩtwo Voke wa Joki asante sana thiĩ na mbere tũkĩiguaga rwĩmbo mũndũ gwĩtwo Tezereka Ate Auntie Jemima ndũkagerie gwĩka Soma Studio nĩ Tezereka nĩ kwĩhoya arehoya No andĩkĩtwo gũkũ mũrie rĩera-inĩ mũrie nĩ ya kũigua Ũndũ ũngĩnjĩra gũkũ no HR Ithaka tusonge kusonga baba Kaende Mũtumia ndũgatwĩre nĩ mũthuriguo nĩ mũru Mũtumia ndũgatwĩre nĩ mũthuriguo nĩ mũru Weke mũtũire nake gũtirĩ okirĩte nĩkĩ Kanua karembe ũnoko oragia nĩkĩ ngũanda Nerĩkũĩtia na mũgwe nĩkĩrathaga na njoya Mũthuri waritaire mũkĩrora Mombatha Andũ mwĩre mũgũre buroti kana kagũnda Koro mũtiarĩire raha nĩ mũgĩekire manene Tigai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthũire gũkena
Orera kwa wajeni nikio kia mutumia. Tudukie Geria biu. Orera kwa wajeni nikio kia Jemima. Ni kwe kwati ya leo. Au no ola. Kufike rumana kwa mundi. Kai. Atetiga iko giare yake Rutiro zira gukena. Orera kwa wajeni nikio kia mutumia. Ona ciana kugia mwiri nikio kia mutumia. Ora mutiarirera nimugiekire manene. Aida kata bonyitire ro hau we. Bonyitire hau tata bia tutware kiondo-ini tume kiondo-ini nigetha tuke. Turugie itha. No mbere ya macio mothe mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top. Muthi ni special Friday. No rikana itha riri ngiri othe ria thinacara nginya themwe twina murugitwo wa Ithaka wa Jeni mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top. No mbere yo ri wa Ithaka hena mundu weuga ni akwenda muthakire rwimbo rwitagwo wendo ni uriru rukinyire mundu gwitwo nyina wa Kui na Konyo wa Zimmerman haria Canopy na salams cikinyire mundu gwitwo wa Irimo wa Irish Hotel. Tuwairimo wa Irish Hotel haria Zimmerman pa haria Canopy ni itha wa Kui na wajiria kiuria kiu tata. Yes. Over and out. Alright, tutigire ndeke monega turugie itha muthikiriria na he mundu hihi ugutanyite kuhotana riu koguo uririkane tuti tureka draw ya muisho na riu wina a few minutes nigetha twike draw tugithia na mbere na kuria rwimbo turehirwo ni wa Ithaka wa Jane ciringi ni 350 kuma gwi kambuni ya Socialcom nawe nigetha ugerie munyaka no kwitikia ukoro kinyetie miaka 18 no gerie na wigiririki na watigia hanini muno uri wagwo ni gwika ni guthi kwa M-Pesa uthi haria ha pay bill hau kwira wikire business number waandike 8008181 M-Pesa pay bill number waandike 8008181 account number andika ritwa riaku wimenyithie hau ha account number amount ni igana rimwe peke yake warikia wikire pin yaku ya M-Pesa wona warikio tume woi wetikie omothe hindira wa Ithaka studio ni wokuhotana. By the way, don't take it for granted. Igeria munyaka waku wetikitie pio twatigeria daika nini fio nigetha twike draw to twi mathai-ini ma muisho tutigera guthie na mbeca ciaku na ndona thinacara ni cihanda wega oya thimu yaku na ihenya wewe ikare ukiyandikithagia oni ore yandikithia maita maingi mieke ya kuhotana no gwirathi iyongereire. M-Pesa pay bill number 8008181 account number andika ritwa riaku amount wikire igana wikire pin wona warikio tume thinacara ni cihanda wega guku ni gwa Gukena FM Rwimbo Top jitagwo Auntie Jemima women rep wa Gukena County ni nani akijeta wagura wa Githoi wenda ujite kimwana kia munene na turi na mundu gwitwo wa Ithaka wa Jeni tugicokereria wa Ithaka wa Jeni athina mbere gutunengereria rwimbo Gukena Express wagura wa Githoi na Auntie Jemima ukiumira wira ni guthiru na rwimbo Wagura wa Githoi na Auntie Jemima dawa ya hwaine. Kuria ni kiundu gigikoraga mundu na ngorire wa Jeni turi na ndaria turerete Nairobi tukaikania Selina wito wa nyina na Teresa Selina wito wa nyina na Teresa naiguire mwiri wako wega ya maita meri gikombora ngari ciringi igana rimwe injira Jemima kiinganda kia maito Jemima wito wa nyina na Teresa Selina wito wa nyina na Teresa indira makile muno ndaririkana tukuo twake nenie nguraga mbeca cia githomo nanie ndutaga Jemima wito wa nyina na Teresa Selina
witũ wa nyina na Teresa. Ndĩramakire mũno ndaririkana tũkuo twake tuothe no niĩ ngũraga, tũjaketi twake no niĩ ngũraga, nginya kamũbuto no niĩ ngũraga, nginya ngũra. Selina witũ wa nyina na Teresa, Selina witũ wa nyina na Teresa. Ndereba makĩrĩtu akĩambata karigũ-inĩ, nĩrĩkirie maitho akĩona Toyota tamũrũgamagia taobaoba. Selina witũ wa nyina na Teresa, Selina witũ wa nyina na Teresa. Ndĩrarĩrire maithori rita ithathatũ, mbura yurĩte ndarachega thiĩ na kĩguũ, ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ, nĩtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyonia, njarĩte witũ mũrĩ wa mũgondũ ĩtane, na nĩwe wanyonithanirie na andũ. Njarĩte witũ mũrĩ wa mũgondũ ĩtane, na nĩwe wanyonithanirie na andũ. Wajo ndaikarire rũrĩgĩ gĩtĩ-inĩ rwa rũĩ, etereire rũĩ rũe na rĩngĩkĩre, ndiũyũke kĩũmba ũi mwĩtũ-inĩ wakwa, na ndiĩ nyagunyie majeni ndikerũmĩrwo, ngĩruta mĩwani kĩnjũria nũyũ, ngĩmwĩra nĩ niĩ mbwe gĩthetha kĩnene, na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa nyondia, gũthetha mũiki wĩtwo Wanjũ wa Njũgũ. Ngĩruta mĩwani kĩnjũria nũyũ, ngĩmwĩra nĩ niĩ mbwe gĩthetha kĩnene, gũthiaga tũtuka-inĩ twa nyondia, gũthetha mũiki wĩtwo Wanjũ wa Njũgũ. Nĩndemethio nĩ gũtia maitho na igũrũ, ite Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, kuona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnaĩ, ũkĩaonie mĩtu hamwe na mĩrimũ, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, imũraga ciana ikagĩa gunyĩrĩre, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, aragĩria arĩ nariũ moyanĩire mabanga kũnaĩ, ayũ makagĩa na ngoro ikaorera. Mũthuri arĩ muoyo neraga ari ake, ndũgacĩmbũra iciko rĩa nĩimaramari, na mũtumia nĩiragota nĩirĩtwo ingĩ maimia nyondo Ngai, marigagwo nyina makĩrĩte nake, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, imũraga ciana ikagĩa gunyĩrĩre, ĩtitherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, aragĩria arĩ nariũ moyanĩire mabanga kũnaĩ, ayũ makagĩa na ngoro ikaorera. Mũtumia angĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe, ndaria nyingĩ nĩcionaga kamweke, ciana itimenyaga na ndiwa mũtu na wiri nĩ ũrĩkũ Ngai, ciakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana, kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya, imũraga ciana ikagĩa gunyĩrĩre, itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai, aragĩria arĩ nariũ moyanĩire mabanga kũnaĩ,
ayo makagĩa na ngoro ikaorera, ayo makagĩa na ngoro ikaorera. Warerete kũnjĩra nĩ ũkandiga, ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito, ona ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera, na ũkainamia karamu atĩ tũtigane. Ũriai wandĩkĩte kopĩ cigana, tondũ warĩ mwe kwenda twarire nyũkwa, na rĩu ngĩtwarire mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ, tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ. Tũkĩathire kwanyu nyũkwa kenaga mũno, ndanata mũno arĩ na nyina, nĩanyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ, nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana, nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima, atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara, na kũnokoreria ngĩro ndũturumaga, na rĩu ũraturuma nginya iria ndũrũ, na rĩu ũraturuma nginya kĩbao. Rũcinĩ kĩroko iteramĩte maitho, nyona thuri atatũ a rika rĩa guka, matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa, narua na mĩtũkĩ marenda rũra. Gĩkira ngĩthikĩra na ũrĩa ingĩmera, ndaririkana mwendo akomete Kĩnyata, andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracio, ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ. Kamũĩoro cio anjĩrire ndekwenda, na twana tũingĩ atarĩre bithi, na irigithathi rĩake rĩna mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake. Kamũĩoro cio anjĩrire ndekwenda, na twana tũingĩ atarĩre bithi, na irigithathi rĩake rĩna mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake. Ũi baba nĩ wandeire, wandekereria ũi ndĩo nĩ thĩna, na ũi baba ũi witũ nĩ akuire, na bigĩtoka kĩnene gĩa itũra, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Ũi baba nĩ wandeire, wandekereria ũi ndĩo nĩ thĩna, tondũ wa baba ũi witũ nĩ akuire, na bigĩtoka kĩnene gĩa itũra, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Igua irũgano ata ndĩmũganĩre, ndĩmuonu rũgano nĩ irĩtu aya tũraikia, ndĩmuonu rũgano nĩ irĩtu aya tũraikia, temi maranjũririe nĩkĩ na kĩũheaga. Na niĩ ndĩramũcokeria Jemi manĩ ũkũria ũguo, twa mĩaka ĩtandatũ tũire ũrĩaga kĩ. Uma ndandĩkwo gwa Kanjũ andũ a mĩeri, uma ndandĩkwo gwa Kanjũ andũ a mĩaka ĩtandatũ, mbeca iria heagwo kũu nĩũĩ nĩ ũrĩaga.
Iria warikirie kuigua kanjwiri kuhe notithio kiambiriria kunjuria ni mundu rume wa naku Jemima wariganirwo ni mbeca ciakwa wanaria coka wariganirwo ni thina othe coka wariganirwo ni thina othe maigo kundiganiria ndagutwo ni kanjo Waigo guthie kuikira mwanake wa vieti kana ucaria watathika niguo onage gĩa kũrĩa Jemima wariganĩrwo mwendo wakwa ndikomaga ndaraga na mwarunyo ndakũririkana Jemima wariganĩrwo mwendo wakwa ndikomaga ndaraga na mwarunyo ndakũririkana Icoka tondũ kuma wathiĩ maũndũ makwa mothe nĩ mahĩtanu gũthaitha mwendwa ndũkanyirithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sorry gũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sorry I miss you sweetie honey sweetie oh I miss you sweetie honey sweetie oh no tũngĩarĩrĩirie tũrĩ ithuerĩ manene ithe kĩgĩra thoko mathanwa marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania mathanwa marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania I miss you sweetie honey sweetie oh I miss you sweetie honey sweetie oh mahĩtia twa mũciĩ tũtiagaga rĩmwe nawe no wĩtĩrie mathanwa marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania mathanwa marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania tũine I miss you sweetie honey sweetie I miss you sweetie honey sweetie oh Gukena Express Ukiumĩra wĩra thikĩrĩria Gukena Express Nindakwendete na ngoro yothe ndia itakwenda kumenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũganagĩra ciarĩa mwenendana nao warigirwo waniĩ nĩ warigirwo tondũ ndeĩraga ndarĩkana yaku ya mbere ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũkie ona tũrĩ nawe ngona weta wa mamicaga wamboaga waniĩ nĩ wamboaga
Ambo ekaga muno ukie ngano icio Amboaga uimae ativina Ambo ekaga muno nanoke ukuigua ndaimire Ndio kia kihoro wa ma ex Amboaga pi abana wega memory ni kindu gia bata Kiando memory ni kitu ya maana Thikiriria Wajuragia Niki kiagiragia Ria nguthie ndacine ngwire tuthie nae Ukajiraga Kadengi mwari ndugui Gutire handu ingiathire mutari amwe Wamboaga Waniye no wamboaga Ambo ekaga muno ukie ngano icio Wamboaga Uimae ativina Ambo ekaga muno nanoke ukuona ndaibire Oboa biu We andu angi konya hamboaga muno Athiaga atia Wanjiraga Kanda yaku ya mbere Yendete muno kwihumba thuti ya jinsi Ukanjuragia Yagaga gwiko guo niki Na no ende muno kuona uria ikianirwo No wamboaga Waniye no wamboaga Jemima Ambo ekaga muno Kiegano icio No wamboaga Uimae ativina Ambo ekaga muno Nanokio ukona ndaimile Angikira thuti hana oguo ri ya jinsi angikorwo hana u Takimwikirire hwaini menake angihana uria ucio wa matiganire No uko oguo ri no ni wega by the way Yeah, wait for me baby no riu thiini wako rionaga u ucio mwatiganire urionaga no urionaga ex waku ndionaga wewe na thuti ya Au. jeans uriona Igå rä a ramå ria amå ragia atä rä rä ä no anjä raga kaingä waniä atä tå rä na wenduonaga niä ndä sexy ngakä rigwo aciakä mwarä ndågå maendia kaä magä tå ragä ro hau gä tige kå nya mä kä ra marå a å kä njå ragia kainda gwä kire atä no atå mire ngå menye na ngå menyå kie ona tå rä nawe ngonawe ta wa mamicaga no wamboaga waniä no wamboaga au ni ungirauga Jemima we ni wamboaga Jemima ni wamboaga nawe Ekaga muno ukie ngano icio wamboaga imae ativina Jemima. Ambo ekaga muno nanokio ukuona ndaimire hau ha sexy no mundu no acenjie Atia. hau ha sexy ucenjie tuike ki ekire kiundu sexy atia ndio kiundu sexy atia eko ndi makanika na ndindaga na ikanika wainuka hwaini ucenjie wikire jeans ya ex nigetha oneke wi sexy wikare kiundu vest uguo kwa wihuritie uguo wikare hau iko takataka nikia wamboaga ngoda kugeithia mechanic wakwa kwanja yes koragwo driver wakwa still sagwo Peter harĩ araunda nĩ wathondekagĩra ngari geithä kabita ari arauda eni he rwĩmbo rĩrĩ mũndũ wĩtwa Ithaka yes he rwĩmbo wĩinaga mũtumia andĩkwo wĩra rĩ nĩ atige gwĩciria anga nĩwe kĩ aririkane njukumu cia mũciĩ no ciake ũtangĩtia rũngĩ ciana itikwĩrugĩra rĩngĩ we ũrĩ muoyo taimĩra kĩbarũa ngoka kwĩrugĩra ciana ici cia atumia ciana ici cia atumia ciama ici cia atumia gũtindaga kambĩ ti maendeleo nĩcio irathũkia mũciĩ ciama ici cia atumia gũtindaga kambĩ ti maendeleo nĩcio irathũkia mĩciĩ ciama icio icio mũtũkombaga mbia inyuĩ athuri inyuĩ irĩkũ indo inyu mũtũhoyaga mbia cia ciama nĩnguona gũtagĩrĩire mwana erithio akorwo ndũkũmũrera tiga kũmũgĩa ona mũthiĩ ciama mũtigarũra watho gũkua yumĩri kenda nĩ wĩra wanyu ona mũthiĩ ciama mũtigarũra watho gũkua yumĩri kenda nĩ wĩra wanyu rwĩmbo rũu rũcenjio the women fraternity are not happy
I know. Change the song. Thikiriria. Ona watuika muteti mutumia uyu Wajoria mwarimu ona kana muhunjia Ira otumia umenyage tino waku Igabone tha cia muthuri ona ciana Ona watuika muteti mutumia uyu Wajoria mwarimu ona kana muhunjia Ira otumia umenyage tino waku Igabone tha cia muthuri ona ciana Ngeria hau ha muhunjia warĩkĩrĩria rĩ. Ekĩra Jemima tũigwe rũkima atĩa. Ekĩra Jemima, ndũgekĩre mũtangathi, ekĩra Jemima. Mũtangathi akoragwo. Ona watuĩka mũtangathi mioyo. Wajoria mwarimu ona kana mũhunjia. Ira otumia ũmenyage titho waku. Igagwo nĩ tha cia mũthuri ona ciana. Aya, emo boriri nake. Athiate. Yumĩra wĩra ngwenda gũkora ndugĩirwo na ngore na ngore mũndũ wa kũiyũhĩria tũmaĩ no gũtingĩhoteka nyumĩre nogete na nduĩke nĩ niĩ ngũka kũrugĩra ciana na nduĩke nĩ niĩ ngũka kũrugĩra ciana tondũ ithuĩ tũtinogaga twathima wĩra bado akore mũndũ amũiyũhĩri maĩ na amũkuue akome. Agĩthiĩ nĩ captain. Njokĩre o ciama. Agĩthiĩ nĩ captain. Kũgeithĩka. Agĩthiĩ nĩ captain, akĩnjĩra kũgeithia. Captain. Anauga Njoroge wa Ng'ang'a. Agĩthĩka captain. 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 Nimesalimika. Niko kule upande wa Nakuru. Nimesalimika. Anaruga gĩtĩ gĩa seneta wa Nakuru. Captain. Wow, congratulations. Wow. Hey, heaven is the way to go. Mundu arĩa gwa mũcarani ũrĩa arutĩte ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa ũi ũtandire ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtwo tũingĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩne ũngĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩne ũngĩ. That's one of my favorite songs. Ndĩciragia nyokwa no cũguo nĩmagũikaragia thĩ magagũtara mũikarĩre wa ũndũire wa ndĩra ũkindĩre wa ũtumia koragwo wĩ namba magwĩtaga madamu itũra na ti akĩnyũrũri magwĩtaga madamu itũra na ti akĩnyũrũri ona ingĩtukererwo kwene njuaga hĩtĩtie ndiguaga kũrĩa kwene nĩ kũmicirio ciaku ũngĩtuka itarĩ ndĩraigua kiugo kanua gaku anagataka nyitĩra kahorokeire rũtambi anagataka nyitĩra kahorokeire rũtambi. Festus Unity Karatina Margaret Muthoni no kwega Nikano thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkena Express thinacara ndagĩka 25 oro atumia othe Jemima ngĩkĩhana tawe ngĩkaigua ono mwa ũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri apuro chikore mũthuri citingĩmĩũĩ wega na kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi. Statement iyo yuma njega na ũrĩa wahũthĩra rĩ nĩ ũrora no Ikorwo atumia othe Jemima magĩkĩhana tawe ngĩkaigua ono mwa ũrĩtwo rũĩ nĩ mũthuri apuro chikore mũthuri citingĩmĩũĩ wega kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũando mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi. Thank you, yeah. Thank you for recognizing. Karĩro narĩa ndĩmĩigĩrĩire maiga nĩ kũrĩo nĩ thigari na tũirĩtu twa taũni ndĩraga ndĩ mũgĩ atĩ nĩ njũĩ ũtereba ngĩrigwo kũrĩ na irũa rĩa kũgucia turera. Smart Macharia tũirĩtu tũgĩthũgũna mũndũ tũtirĩ mburĩki ũigagĩrĩrwo ngĩnji-inĩ gathimanio hakiri ũrohĩtio mwĩre nama atĩ mwendete ta nyama atuĩkaga ta gĩthĩi gĩa gũthĩa indo ciaku. My personal experience. Originally Sabi ũraya
Akari muthie biu. Wambui wa boss Wambui. Ndaikaraga kĩrabu-inĩ ĩrĩ hakuhĩ na bara nĩguo ndare cikundi iria ngarira bathũra karendi gakarĩa ngũkũ ngaikũrũkia na mũhehu nyinage tũrarĩa kĩro mĩtĩ yake rĩ mũgũnda. Thank you muno makiria Alex Gitao, my favorite musician. Presenter. Me. Ndĩraga ndĩ mũgĩ atĩ nĩ njũĩ ũtereba ngĩrigwo kũrĩ na irũa rĩa kũgucia turera korwo ũgĩ nĩ wambagia ngari yakwa ĩngĩrĩ o bara na rũni-inĩ ngĩarĩire na manie ndingĩatahirwo. Adijai Karish kuma kura mwena wa Girigiri Kagumo gwa shati. Thank you Angel Faith Nyambura mwena wa Gataithi Koigi wa Mangu, asante sana. Leo ni gucokerwo hau leo ni randi ndike gucokerwo Kush the Prince gimono makire joroga wa Duto na gukorwo mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top 90k kamso. Thank you tondu wa gukorwo wi mutambo-ini na ni ngatho na mũrũ witũ Gĩkarati nĩ ngũkuonete na nĩ ngatho na nĩ gũkorwo ũrĩ okuo ciroka goia. Thank you muno makiria Priska Wando, asante sana. Devi Weila wanawe ni ngatho mwina Mark Adams Nyaga wa Gĩcovi. Thank you. Jesse Mwaura Godera Butchery Kiambu Town. Wishing all my customers a nice weekend. Asante sana wakuwe na weekend smart. Thank you. Uganake tago Jimmy Kamam, rudia hiyo please. Oh yes, hiyo iko na chama. Kairetu Kene, asante sana. Ate anti huyu anachukua by fire by force. Ate what? Anakuambia anti nachukua Waithaka by fire by force. No, sitarati. Eta Kairetu Kene. Utadu? Ebuka bieka niogope. Utadu? Kalo ale Kairetu na ngore turari aturera. Tajira. Muini, leo webe komutia ki hakaga. Abia ogope. Aya, thank you muno makiria. Joelita, thank you muno makiria, my favorite musician. Ndiye huyo sasa kwa hewani. Reto Manase Kagwa, thank you muno makiria. Kunyitirira. Ugenake reto Margaret Wanjiru Kamau. Na mũrũ witwo Jerry Kate wa Karani, asante sana. Ani ukorwo mutambo-ini. Daktari Joe, asante. Joy Lita, thank you muno makiria ni gukorwo mutambo-ini. Samuel Gatheru, nawe nĩ ngatho muno makiria ni guka Chuck Aklakon Anthon kuma Naroko, thank you muno makiria. Mwena mũndũ gwĩtwo Eric M Nancy Njoroge, thank you muno makiria. Tusonge mũndũ gwĩtwo Waithaka tuthiĩte Ũgathicokere karibu kau koinaga turera nĩcio mwarĩire marĩa nginya turera Kario noro na harĩa ndĩmĩgĩrĩire maiga nĩ kũrĩo nĩ thigari na tũirĩtu twa taũni korwo ũgĩ nĩ wambagia ngari yakwa ĩngĩrĩ o bara na rũni-inĩ ngĩarĩhire na manie ndingĩatahirwo. atĩ yarĩirwo nĩ thigari tũirĩtu twata na tũirĩtu as long as nĩ handũ hena mũthigari mũgeithie Motire tigera thigari. Gai. Ndĩraga ndĩ mũgĩ atĩ nĩ njũĩ ũtereba ngĩrigwo kũrĩ na irũa rĩa kũgucia turera ũkĩigua na megĩkaya ũmenye na manĩnũme na mbũri ngũrũ erirwo na mandĩti hagatũ. Naigua Jemi Naigua bio. nĩ mbũri ngũrũ ndĩkaga atĩa Ũkwauga. ndĩtihaga tu Doesn't it too? tito tũirĩtu tũgĩthũna ũndũ tũtirĩ mburĩki ũigagĩrĩrwo kĩnji-inĩ ũkathimanio hakiri ũrohĩtio mwĩre nama atĩ nginya no wĩite atuĩkaga ta gĩthĩi gĩa gũthĩa indo ciaku. airĩtu ma nĩkĩ airĩtu ma mathara Ũragio ki. Ona Toni nĩ arendia nginya higo we wanarire wagũre nduthi Jimmy Kaman, asante sana. Bena wa Juja Road. Sami Thoko. Thĩinĩ wa Gũkena FM Rwimbo Top na tugaga Ukiumĩra wĩra thikĩrĩria Gũkena Express. Agimso. niĩ nĩ ndonire arata kũrigwo nĩ kũru niĩ nĩ ndonire arata kũrigwo nĩ kũru
Ongina garembo kaiga gwito garubaga na ngaina korasi kaiga gwito ndimo na ngaina korasi kaiga gwito kiria-ini oi Ulokinyira muboriri mwenzaku wetagwo Kenya Sicilia nimenyete na mawenduritha njiriga kuhurirwo thimu ni wagura witu kinyira thimu ciena ihenya maitu ni murwaru na gwitia mbeca kiuga mau ni maheni na gwitia mbeca kiuga mau ni maheni oi chakanyira mukuhara ugatororithie Nikorore okorora ya pio Sicilia gutire mwana wanda na mugongo Jemima gutire mwana wanda na mugongo Maito gwangirwara we utindaga kwanyu Uthaithaga ndire wira niguo tuthie kwanyu Tubece turiore ithiirio karoria kwanyu Tugagithie kwanyu gitumine wanjikarire Tugagithie kwanyu gitumine wanjikarire oi Sicilia gutire mwana wanda na mugongo Maito gwangirwara we utinda kwanyu Uthaithaga ndire wira niguo tuthie kwanyu Tubeca turiore ithiirio karoria kwanyu Tugagithie kwanyu gitumine wanjikarire Tugagithie kwanyu gitumine wanjikarire oi Agiwa jiko Indira kunyita wega ta sokero goiga na ndi musumari wako mwatukite andu anekeri muri mwene karumaga irio ndakena muno niku menya onje waku okire wakwa wina kaguti kuririo kobo tukaneiro tangu iyotu Ajago neko kenjera isi niregeteo Kawaguro mwaririe ndinge tobora nyiki Onye mugoteteri no nie muthukia gwaku Ndirio itiirie mukaguo ngamuiguithania Gutuaga murata nayo Istia gwaka mucie waku nio uaga bana andi getekera Ogua wana oh ona mahuma kwa wegega Kawamenyira mahu Atene niengu Irigura atene niegura gathimo waku Nangi mwiroro amo Ria winaki Ndirio tainuka gwaku Raraga city Urekurio komaga namo Raraga nao Oni mugoteteri no ni muthukia gwaku Ndirio itiirie mukaguo ngamuiguithania Utuaga murata nayo kandua matirio Ya waka mucie waku neo uaga wana Urori mboro wetu abui wa boss kandi we mahuni matwe oh abui wa boss amenya atomane kuma Germany Oria giatha ona ndiracoki giatha amenya That's a question to ask me mahu ona kege gukirutira mboro wetu wa Boy Davis nigudiroria aroria aha Aya okay sawa Uri aroria atiriri mundu wetu Rafael Gikonyo aha aroria kana niwe mahu yes Rafael ni mahu Kana kwa the Kiss TV producer oh yes Amude niwe twina Amude niwe already behind the camera oh yes Utigira no akinyiro ni mwago na njira proper wa mutambo-ini wa Gukena FM rwimbo top Gikonyo na usitweka draw aha usitweka draw ina thaisi ndi thinacara 37 yes ukuria ritera muthia thaa cigana wajira you know you are the leader aya ciakinya na 45 sawa ciakinya na 50 waitha kambe athiĩ atwarithia nginya hau tũkirĩte sawa nĩma sawa sawa
waguo nini ngonetie njoi otangi mwiro horo wamo ria winaki indirio tainukaga gwaku raraga city ire kurio komaga namo raraga nao Muguteteri thoni kuthukia gwaku irio iteithia mukaguo na muiguithania utuaga murata nayo kandua matirio cia waka muciĩ waku nĩo uaga wana Thaitha ta mwana ang'ama tangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima gĩtio gima mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo mamenye ũrĩrwo mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo mamenye ũrĩrwo Utia kuona takurukite kire na ngoma igire mathara kire murwaru igire Kenyatta tumura kanwa kuga ni umuthe mangukundia wendo tumura kanwa kuga ni umuthe nyamingo kundia wendo umuthe bayao yesterday Atoro gedigi mona ugebu ona kengora kegame mathiothe ona ndumo kamenya no nguga gutire mbara kiugo no endo ni mundu uriku samite wendo maungi guteithura ni mundu uriku samite wendo maungi guteithura octave Alex waja mipi shori rais guruvani kwa anathia baba Waito mwari wa mwiro ni mami ndemo maku wendo ekuruganja mami akaetangu kanuma irumi njuru iria ni itangigweta gijitaga thate ya mundurume we mwendo ataikara thi sokie koro dudu Thina twanaria naweka uwaini gitogethaga kaua endo amure kiuraga ngona toriganĩirwo imeria kasarini ngona toriganĩirwo imeria kasarini mundu ukene wainete original ya no wali goitha karokera kana ni ndiraingirira haya nawe marurui koina Winawe marurui wanyendete kwibia okagira tene kadugira daiko na twathie kaũa-inĩ tanyitaga raini mwe wendo atwetago arogi nikwaga kwaria na ndu we mwendo ataikara thi cokie ngoro ndundu one thina twonaria nawe kaũa-inĩ itagethaga kaũa wendo amure kiuraga ona toriganĩirwo imeria kasarini ngona toriganĩirwo imeria kasarini Rebonde ukinyira arutwo othe aharia wa body driving school Binawe marurui wanyendete okagiraga tene kadugira ndaiko twathie kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atwetago arogi kwaga kwaria na ndu we mwendo ataikara thi we mwendo ataikara thi cokie ngoro ndundu one thina twanaria nawe kaũa-inĩ wagethaga kaũa endo amure kiuraga ona toriganĩirwo imeria kasarini ona toriganĩirwo imeria kasarini we mwendo gĩũka gwakwa warĩ mũtũre matũ gĩgũtwara Kenyatta mwendo gĩtumwo matũ turora rĩu cokere hau
we mwendo giuka gwakwa wari muture matu gutwara Kenyatta mwendo gituo matu na kiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wari kariko iria cia kaũaine na nĩma we mwendo ataikara thĩ one thina twana rĩa nawe kaũaine tũgethaga kaũa mwendo wa mbure kiuraga ona toriganĩirwo nĩimeria kacarini ikona toriganĩirwo nĩimeria kacarini mũndũ inũkana mbũndi kacarini Nĩndauga remix. o boni o mũhuko inũkana mbũni mũhuko Mama itori kana utuike wito. Ka utuike. Tore iru gwito gogo ukiura. Hago iru. Kado. Sawa. Ayaya. Sawa. Ino kaina bodi cia kasarani. Ones mazi Hijiro no kwega ndiaje gawaje Kwagenire. Angelina Angelina gakwa Angelina Angelina gakwa ire tonda kwiraga Suganda nditiega rolaire mawina cio ugithuka cura atumia ne hoi wenda ndoiguaga iondo Angelina Angelina gakwa Angelina Angelina gakwa abande mwagi kuma mwena wa Mũnyu Akochio. nĩ ngatho wa abande Afande. Wow. mũtheko abande mekuo Thokete. wirigite uthie gwa Timona utwiritie ukagerie nduka-inĩ ukianjĩrĩria kwĩra Timona ndeto nyingĩ andũ cia thene moronire andũ ũrĩa mekana nginya ũmũmunyage ũgarage kĩingĩra iondo Angelina Angelina gakwa Angelina Nikimuga how feed the language. What's that you're saying? ogara take two Yeah. Ni awakatiega. Mutuma. Please demora. tutirege Muko tutawega. mũkungie akorire mũtemi kwaingĩra rungu gĩkora na gwĩkĩrĩa kawĩa ĩgĩgũkunya maitho kimata mũgũrũki cirwa gĩkũnyita rĩngĩ ũgĩte mũgũtũ iondo Angelina Angelina gakwa Angelina Angelina Ijakiri ni mwendo nigagwa ndikire tumarua tunini wa mbere ningeithi nyingeria wakeri ndi na gikeno ngikwira ni ngwenda na no menyereire wendo ria witu mimi Jakiri ni mwendo nigagwa ndikire tumarua tunini wa mbere ningeithi nyingeria wakeri ndi na gikeno ngikwira ni ngwenda na no menyereire wendo ria witu Utumaga tiganire koro-inĩ baby ini utumaga tiganire nĩ ũtangĩmenya ini utumaga tiganire koro-inĩ Jakirini injuragia muthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Makadams Kikuyu namna gani baba salimia mogo wa Gĩkambura rimwe kumichaga meciria makanyingĩra koreka njĩra nyumare nginyanyu indona kĩhingo gĩakwa nyungo na tandakuona koreka njĩra mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ini utumaga tiganire koro-inĩ baby ini utumaga tiganĩra nĩ ũtangĩmenya ini utumaga tiganire koro-inĩ Jemima inyuragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie waithaka wa kũgwetania Urekenyiro ni waita. niĩ nĩngĩ kũgwetete Wacha show. Chako moja toko kibora tutikoragwo. Karigi yako. mũndũ wa Ngai no amenya nĩ mũgeni na nĩ Mugo agũthiĩ wa Gĩkambura. andũ nĩ mũgeni nĩ rũĩ Show. ini njũĩ mũnye ndikona rumo nĩ ũndũ wakwa
Nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩria ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby ĩmagũtirĩ kĩega kiumaga nĩnjũĩ mũnye nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wagura atararĩkia nĩnjũĩ uboni nĩkĩrĩ ũkũmũrekeria wimbo we look at him now nĩũtũmaga ndiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga ndiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga ndiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikarania gĩkĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩaraganda na mũtĩ ũmwe ndarĩ naguo andũ atũraga ithaka ũkĩgĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ ndakiri-inĩ wĩtwo wakwa nyĩtwo waku nĩũtũmaga ndiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga ndiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga ndiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya wakĩarĩ tũikarania etagwo ithaka wa Jeni nabana wa gukena FM rwimbo top ni ukajeta wagura wa githoi wenda ujete kimwana kia munene Auntie Jemima women rep wa Kena County kwini kietwa tiga o ndagika 11 oh yes mbere ya ithaka igete rũrũ ngĩ mũrũ gĩtwo tatari yes reke hanini wa ithaka tũigua ndũmĩrĩri ya igĩrĩ cia wonjoria athacoke tũcoke nawe tũke tũinĩkĩrie na wa Jeni twĩ hamwe yes ciarĩte wega thaa ĩmwe yatigia ndagĩka 10 thaa ĩmwe yatigia ndagĩka 10 92.2 Ukena FM Ripoto Noginya iguru ria rietu ario hamwe nawe na gutire kindu rona kimwe kirituma ngai agutire miario minini rwimbo rwingi na rwega nie nanie ukajeta Auntie Jemima Cocktail Sunday kana women rep wa Kena County Ai, tavarra etako wathi wakora wongagĩrĩrwo wonge nĩkĩrĩko gĩcaĩ maisha London etako wabo wa Mwangi Sunday Weekend to weekend utathikĩrĩirie Ukena FM rwimbo top Muikari wa Murang'a County Jumamothi no tariki 29 Ihura Stadium kwina kĩgomano kĩnene kĩa Azimio la Umoja matũra-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Aikari a Ithanga, Gatanga, Kandara, Kĩgumo, Maragwa, Kĩharũ, Kahuro, Kangĩma, Mathioya inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ainita Sir James, Samido, Musaimo, Jose Katutura, Karibi, Gacathi Wathu, Kĩgia na angĩ aingĩ magakorwo kuo. Wĩyumĩrio nĩguo menye bũrũri witũ ũrorete kũ. Azimio la Umoja mtaani. Alright, na dakika icio ciatigara mundu wa Ngai twenda weka draw tutanaumira uririkane twina 250 cia mwisho na kwiragwo the last minute can save a man and a woman ndoka nigetha ngugwetere ringi riega ria mwisho nigetha nake Waithaka aturikirie na climax ya rwimbo rwega thi hare ha M-Pesa pay bill number wandike 80081 80081 account number andika ritwa riaku wandike ria githungu kana ria gikuyu kana wandike mothe ucoke amount wikire igana wikire pin wona warikio tume and I wish you the very best na ndakwira ugerie pio ukimenya ndagika cia mwisho no igutwe muhotani oko ni kugeretie geria ringi vatani kugeria na ke na wigiririki M-Pesa pay bill number wandike 8008181 account number andika ritwa riaku amount wikire ciringi igana rimwe wikire pin warikio tume Agnes ni ndona nwageria munyaka waku mundu witwo Grace Stanley Grace Evans Julia David Jane Robert Teresia acio ni andu 10 aikoro dinagweta riaku geria munyaka waku nigetha onawe ukorwo thiini wa top 10 na machine ya draw yatu gukumurika ikumurikio uguo winuke na ngiri 350 weekend ni yambiriria mundu wa Ngai pay bill number 8008181
008181 account number letwa rĩaku amount ĩkĩra igana rĩmwe weka pin warĩkio tume. Aya nĩ ũthiĩ tũrĩkĩrĩirie kũrĩkĩrĩria rĩu ithaka twĩna ndagĩka 8 right cia kũharũrũka. Imwendo andoka na jire ate wendo kandiga Kitumikona wetiwe maito jeni Pere yaku ndare na ingĩ ndendete ngeninĩra Agĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmuorete ndogonye Gĩtũkĩmenya na ndia ndamũkorire riruta Akĩendia tũmandathi aĩnjĩte ta rũkonda aĩnjĩte mang'eng'o akaĩnja nginya matũ Mũthimĩra kĩona gĩtothe kwa thandara Rĩnĩ niĩ ndamũramire Ngĩmũrama kĩnganga nake akĩnama kĩngore ndari Mũndũ gwĩtwo Judo Wairimo Baby Love Mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Monica Nyambura kutoka Gĩkambura wako tune yes Ina mũigĩire saruni tũganĩrie mathĩna Ngai akĩmũrathima mbeca ikira tambura Atherathera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata Akĩgũra buroti na ngari akĩandĩkithia Akĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire Nĩ niĩ ndamũramire Ngĩmũrama kĩnganga nake akĩnama kĩngore ndari gũtuĩkaga tenda we manenda zako hapana sio kila saa ona mũndũ gwĩtwo Windrose na nĩ mũtumia ta Windrose Mũrugi kuma Othaya Chemist Othaya Chinga Chemist aroiga nĩ wathondeka nĩ gũthiĩ rĩu Gĩkĩwa-inĩ kĩmwe anjĩrire nĩanogete Nĩkũrĩhaga nyũmba na kũndwara thibitarĩ Akĩnjĩra nĩegũthiĩ Kaore akĩikaragie Agĩkua indo ciothe cia nyũmba kĩndigo theri Nacio nguo ciakwa kĩnjĩkĩrĩra paper bag Gĩkĩmwĩra no wega nĩathiĩ agethere ũtarĩ rwaraga yau no wahĩtirie Wathia wĩkĩra mũndũ inguo kamũnyore kaba mwĩkĩre handũ kamũnyore Mũrimũ nĩ mũgerio nyitaga George Wanjaro Arwaraga koma karemwo gũthiĩ wĩra Naguo ndũkĩrĩ njamba kũrwara mũno ti gũkua Ndarwara Jeni oigire nĩ rwanyanĩre Matiganĩrĩ njina ndingĩraina rũrũ Kweri gũciaranĩrwo andũ aitũ gũtingiuma mbũri Ĩkaĩ mũthĩ takwa yago mũndũ gwĩtwo ũrĩa Winnie Jane na mũndũ gwĩtwo Kariuki wake Rũtara Jeni nĩroka Kariuki kana mũkoinĩte mbere ya gũthiĩte ũguo Mũrimũ nĩ mũgerio nyita George Wanjaro Arwaraga koma karemwo gũthiĩ wĩra Naguo ndũkĩrĩ njamba kũrwara mũno ti gũkua Ndarwara Jeni oigire nĩ rwanyarĩre Matiganĩrĩ njina ndingĩraina rũrũ Kweri gũciaranĩrwo andũ aitũ gũtingiuma mbũri Olini Mũnywĩra Kasuiti Ndĩakaga maguta ta marĩa Jeni endete Gekĩra kĩratũ kĩa rangi ũrĩa endete Gekĩra kĩratũ kĩa kia ũrĩa endete Nĩguo ona ndiga nyonage ta tũrĩ onawe Gĩtũmi ngoro nĩ yaremirwo nĩ kũmũmena Nĩ niĩ ndamũramire Ngĩmũrama kĩnganga nake akĩnama kĩngore ndari Gĩtũkĩmenya na ndia ndamũkorire riruta Akĩendia tũmandathi aĩnjĩte ta rũkonda
ahĩnjĩte magego akahĩnja nginya matũ ngĩmũthimĩra kĩona gĩthondeko gatendera ĩnĩ niĩ ndamũramire ngĩmũrama kĩnganga na kĩangĩ na makĩngore ndari Imagine wathigara ithatũ tũrĩkĩrĩrio ũguo. Gĩkũikia ndoĩ wĩ mũiki mwega indĩrĩku rĩtũmaga njiganĩre no nĩ arĩa ndonire ũhana ndaina ngoro ĩkĩnjĩra ũrĩ biĩ wagota ndaina Korwo nĩ ndaina na kũrorire othiũ ũkĩona nĩ ta ndaina tũmĩromo natuo tũana twa ndaina Nyoka ĩngĩca mũini Nyoka ĩngĩca mũini Nĩ nyuma nayo nĩ kũra. Gĩthĩ ndoka ciari na ndoka kĩa biũ ndiota gũkirĩrĩria thĩna nĩ ũkiragĩrĩrio no hĩndĩ ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano mami witũ ndũire ndĩaga na itikinyaga nda ndũire ndĩaga na itikinyaga nda ndũire ũragwo mami ota ndarama gatungumanio thĩmu ta mũramba kagario na iboko ota bunda niĩ ndũire Misiri na ndigacoka niĩ ndũire Misiri na ndigacoka hena rwĩmbo coming soon. Rũrĩkũ? Hutia. Touch it. Gũtũire gũkĩaga na gũgatuka no arĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire kwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndũire nyuaga njohi mbia ndaratie nĩgetha ũriganĩre no nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ ti mbecio ndagerio riganĩre gakũmici makĩria ndagerio riganĩre gakũmici makĩria Wagura wa Gĩthũi na Aunty Jemima dawa ya hwainĩ. ndũire nyuaga njohi mbia ndaratie nĩgetha ũriganĩre no nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ ti mbecio ndagerio riganĩre gakũmici makĩria ndagerio riganĩre gakũmici makĩria ndagerio riganĩre gakũmici makĩria. Aya ndoro mathaa maitũ nĩmathira no ũru magĩthira ũtairĩte mwana nĩ ekũmoca nĩra tisto gĩike na rwaku ndaũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigo kaĩ wĩkũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mtenja kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha Jemima mwana nĩekũmoca Jemima mwana nĩekũmoca oiye Jemima mwana nĩekũmoca oka hau nĩ kora cio nĩ njega Kana kũrĩa ndĩracamba tiria mbere na tiria kerĩ makunjiguĩte maingĩ karĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no manginyĩire atigĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua ndaũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte ndaũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte we mũndũ ũreta arĩa angĩ anyuaga wangeci mwana nĩekũmoca Jemima mwana nĩekũmoca Wagura mwana nĩekũmoca Jeni mwana nĩekũmoca oiye no haingĩrire Jemima hau wega maitũ ũrĩa ũikarĩra gĩtĩ ona nĩnogire nĩ ũndũ wanjia kũnuma ona rĩu tĩ mathaa maithaa-inĩ mene asante sana mũndũ wĩtwo wa ithaka wa Jane thank you very much mbĩra wa Friday evening beautiful taba-inĩ wa gũkena FM Rwĩmbo Top nĩ ũkanjĩta Wagura wa Gĩthũi wenda ũnjĩte kĩmwana kĩa mũnene Aunty Jemima mwana nĩeko
women rep wa Gukena County tabe twike draw ona twakia wika draw getha Waithaka nake tumunegere kanya geithia andu maigana ona tuke tukiana hana atia tuthanite uguo. Who is that lucky winner? Etagwo Kendi W Muthiomi. Yes. Kendi W Muthiomi. Congratulations Kendi. Mari twi haha na tugoka na ingi but muthenya wa rucio ni ngakorwo ha thiini wa mugithi wa Gukena nake tata Cocktail Sunday thaa nginya thaa 8. Waithaka. Yes. Ukitambura ndu maigana ona nigetha ona makimenye uli kwa ndani. Nigutambura fans makwa sana ni majira mekuo thiini muno ndiona buthia wa Ubari Max wa ng'ombe wa Kakamega ona ke thiini DJ Joe ona ke thiini Kabua ona ke ndiramuona Nyox na Sam Cop Sami hari athika handu ngoragwo Thursday Raibon ndiramuona ona ke thiini SK Masharia ndirakuona sana contractor na ndirakuona muno Mwangi kuma kuria guo na Ikuru ndiramuona ngoda kugutira mashabiki makwa muno ndimenethegio kunyitirira na hau manyiteire Ngai ao marathime sana ngumucokeria ngatho na inywe sana tondu hingo ciothe ni njiragwo na ngahurirwo na ngaingira na ngatonya ni mwika wega muno na muthie na mbere gwika uguo na Ngai ni kumurathima tondu tuona tweka uguo ri tokwega andu haria Parrot thiete haria Parrot na ngugeithia driver akwetagwo Mwangi Mwangi wa iria na drama akwetagwo Nyaga Mwangi wa iria gavana wa Murang'a ite mundu wa Ngai we indo atia indo uguo ni gavana nguago ni gavana tagwo Mwangi wa iria kaithio twekire atia na maikwa na Waithaka wow toko dia raigua ni araigua tia good ni araigua yes de mageithie sana tucemanie haria Parrot haria maziwa Kahawa West haria ukiambatirira Jacaranda hau niho ndirathie na Wednesday ngoragwo haria Chivas Thursday ngoragwo Thika Friday na Saturday Thika ni nene mani Thika handu hetagwo Raibon niho Wednesday na Thursday ndina kaundu ndirekaga ku promote upcomings magoka mundu othe ngigua no ende kuina tondu ni maroka inbox muno no ndingihota kumateithia more than that ingioka mundu ahure ngita ndimuhurire ri ni tura support uguo niguo twako tugitwara na mbere haria Wednesday Thika na Wednesday Chivas Kayore Junction na Thursday Thika muthenya wa Sunday ngakorwo Marina area bypass muthenya wa mweri 5 ngakorwo Keno muthenya wa mweri 19 ngakorwo Naikuru yes kai mundu ona angikwenda umunyire mucindu ndaronekai ndironeka na sata rucio hwaine ri ndungithie uine njema gwake mucie asa o we books ngakorwo haria Parrot still ngakorwo haria Parrot asa negwetha Johnny wao Ngiota ucio no atu mikuru na DJ mukuru thank you anyway ithe ne toko kwana toko hana uguo no he mundu ngioria atiriri ndarigi he mundu guthikagiria ringi na kirafu na no ende uthio ka perform he mundu ngenda gwitira igongona nario namba yaku ya thima gikunyita atia namba yaku ya thima no anyite nayo niyo kifugo 7 4 2 2 8 3 3 4 6 he mundu ngirigwo wa mbugu wa mugwetera ha niyo 0742 283346 mundu nginyona no wagore Facebook Waithaka wa Jane official page kana uthie YouTube ni ukuona namba yakwa Waithaka wa Jane ni ukuona yandikitwo oka TikTok bado ni ukungora kwa Waithaka wa Jane naona wakinya kuria kwa YouTube tigire ni wa subscribe na ni warumira rwimbo rwake no wa like ona ningi ni watiga you know it's good to support share oria muno ngihota go share kuria rata ni gukwagira anyway ithe twahana hana ogu abogo wa Mwangi welcome sir ina mbere na tabarira toinuka ceceni ĩrĩa gũthakagira rwĩmbo rwega katikati ya Januari kuloka sirishe kamati 92.2 tumekolo toto tumekolo Rwĩmbo top